Welcome to Mantito Show, creating home for all. Enjoy. Akigua wega haya it's okay tukoretwo tukiuga uhoro wa chemotherapy wathire chemotherapy inyanya ndekera wa chemotherapy after 21 days ugacoka wikirwo kemo na kemo yo gikirwo ri uramba guthimwo thakame kana nicinite indo cia ta higo na gucina ngoro ini koguo ni mundu ne thia agathimwo na kana thakame ithi na kana wina immunity ya kuigana riu onekana wina icio ciothe gutiri undu guthukanite niguo gwikirwo kemo riu ni tugeragira maritu maingi muno tondu guthimwo kuu thakame iyo uthimagwo after 21 days haya uthimwo kuu after 21 days ri no urekwo kemo tondu ndamenya rucio niguo ngathi gwikirwo kemo ngathi okay ndithi ndiona ndagitari umuthi haya ekunyandikira indo icio ndathi ndandikirwo ri ndekirwo kemo ta rucio ri ngacoka nganeo maratathi mangi ni ndagitari ngiuka gwikirwo kemo iyo ingi ri ngakorwo thimitwo thakame na thakame urathimwo ogoro kona ndagitari waku rucio urathimwo thakame umuthi tondu yani na thikũ ithatũ ni expire taru for example ri tuge uroka kuona ndagitari rucio wikwo uthimwo thakame umuthi uthie wone ndagitari ucoke uthie wikwo kemo riu ndagitari ukamona rucio ri ni inde maratathi maria nguinuka namo maguthi gwika atia guthimwo thakame iyo koguo thakame iyo guthimwo to umuthi kana thimwo ta ira ikorwo at least ikarite thikũ imwe kana igiri twiragwo ikara thikũ ithano ni expire no sana matwiraga tuthimwo ikorwo tugitwara ikorwo ina thikũ ithatu riu ri ndirenda wira muthikiriria atiriri hingono ya guthimwo thakame ri hena charges any charges kwanza wakora ndagitari urenda kumenya nginya ini riaku rihana atia nginya ngoro nginya kuri urathimwo thakame ya 3,500 wakora ndagitari riu arenda kumenya kana higo ciaku ni thuku tondu higo ni cithukaga na ihenya uguthimirwo ya 1,900 haya for example ni tuge atiriri pakemo ni urathie ugathimwo thakame ni wathie wathimwo thakame ya 3,500 ndio mararora kila kindu ni urathie kemo inyanya icio ni mbeca cigana kengwire 40 kari 4 3 times 8 24 izo ni ngiri 28 nacio ndũgũthimagwo ciothe ũguo wahota gũthimwo ũmuthĩ indo igĩrĩ higo na ngoro hĩndĩ ĩyo ũgathie ũthimwo ũguo no wakorwo ndagĩtarĩ enda kũmenya kila kĩndũ gĩaku kana gĩ sawa egũkwandĩkĩra kila kĩndũ rĩu ũgĩthiĩ harĩa gũthimwo thakame nĩguo ũthiaga ũkamenya tondũ wĩragwo ũthiĩ ũrie nĩ mbeca cigana nĩgetha ũkĩinũka rĩ ũkorwo ũmenyete ũgacaria mbeca cigana cia gũka gũthimwo rĩu ugaga mimi naona daktari wangu Wednesday tarehe tuge mfano tarehe 3 rĩu ũgũthiĩ tarĩki 28 au 29 haya riu ri no mbeca ici cia guthimwo thakame cirio hau chemotherapy ni kana chemotherapy ni ucoka wikio mbeca chemotherapy kando chemotherapy na icio ni cash kemo ni turarihirwo ni NHIF kemo ni NHIF na rihaga kemo 6 mwaka kemo 6 hari mwaka warathie kemo cigana urathie kemo inyanya kemo imwe ni mbeca cigana ni yakwa yakoragwo ngiri 21 na 950 ngiri 21 na 950 koguo icio ni ngiri 22 ngiri 22 times 2 igoka ngiri 44 plus 28,000 igoka 72,000 hari mwaka umwe koguo hari mwaka umwe ni urahuthira more than 72,000 ndio waginya fare ringire hena ndawa uragura ni ugikinya handu okimo-ini iyo ri no igora thimo indo cigana kana wina thakame ya kuigana kuheo kimo kana ni cinite higo ciaku kana ni cinite koguo wakorwo thakame yaku ni ithi ri ndukuheo kimo wĩragwo thie wongererwo thakame kwanza ni yahanĩkĩire ũguo nani koguo hau ni ukugura matunda no menye thakame ĩyo wongererwo ri ugucaria andũ atatũ mathimarutwo thakame ucoke ni gucoka urihe bado mbeca ingĩ kũu thibitarĩ wamũkĩrehaga andũ acio koguo ni irakunyua mbeca marora nginya immunity yakorwo ningĩ wena immunity yaku ĩthĩ ũkerwo thiĩ ũrĩe wega na ũkaheo cindano ĩtagwo booster booster nĩ gacindano kanini ũguo na kerwo
Kwa uthesha kwa kero enda uisikiria kwako nyumbani. Matitikira gawi kare hau nja kana ati ni mundu wetereire. Na booster yo ni urariha. Koguo no mbia. No mbia. Atiri kindu gia tugu. Muthikiririe no akigwa cancer. Ugikona wina kawimbo kanini, o kanini tu ni wega uguthuke thibitari tondu cancer riria yakinya handu ha gwikwo chemotherapy icio ciothe ikuriaga mbeca ikaria time yaku ona ningi igakuria we mwenyewe. Koguo ni wega tukagundukaga kurorwo now and then ona ugikorwo utari na wimbo ni wega ona ugathie ukarorwo oro uguo. Riu ndirenda atiriri turuge tuthie riri ni watwirite atiriri uria andu moyaga andu a cancer na ni tuwi ni mandu a cancer ni moyagwo na gikiro kingi riria kwanja wakiona mundu ni ambia kumumunyoka njuire mutwe mundu ni ambia kuhururuka ni wega twiri atiriri weri society andu aria makurigiceirie andu a nyumba na aratari na aria muikaraga nao buroti imwe na kiri makuoyaga ati manjiraga uru muno na reke injira thikiriria na mara twirorera cancer ndigwatanagio na kugeithania kuriranira kana wikaranira hamwe ni ndahirithirio muno buroti ndaikaraga ni ndatigiirwo kioro ndi wiki kwari na cioro igiri ndatigiirwo kioro kimwe kira ndathiaga na ngicoka ngitigirwo bafu imwe ndukamagwati nginya mikanda yakwa yakwa ni kuoguo ona wi mugeni wakaga kiro ndi na cancer no kiro ndukanjeririe no ayo mukiguo getikira ndukijariria na ndugianeka guo mukanda-ini wakwa riu ni ndahirithikire muno kundu ndagiri nginya kwira landlord aririe mutumia ucio tondu ni mutumia muniaru nginya kunjinda niwe weraga andu uguo buroti no ndamutigeire Ngai ni atumire njigwe ruo ruingi muno ni atumire nginya ndimene ni atumire nginya nyende kwiyuraga ni kwirire ndakuitira nyumba iyo no Ngai reke njuge ni therio kuteto ati thaisi tuherithikaga muno tondu na kwiri ndaga gukira in fact mundu kiroke mukinya rimwe no aga nginya tondu uginywa ndawa cia toro tukenaga tukomete no ni matumaga cia hau murango-ini hakwa manengenere hau magutaguta murango nigetha ndaga gukira mamenye ni nguire no riu ri mundu wake murendaga inegene mundu wothe wanekirwo chemotherapy mandendaga inegene ati ni ure tariu TV ni higurirwo muno radio ki uguo na riu acio mikaraga buroti maroraga weakness yaku ni riku ni kiki gituma waingato yani kiki kuingata buroti ume kundu kama goti cancer uri riu utendaga uguo niguo mekaga na ni mekaga cancer ndigwatanagio no ni njiraga Ngai akandihire kwi mutumia ucio. Urathie na mbere na guthikiriria Mantito Show, creating home for all. We wa bata. Haya ni sawa sawa. Ndirenda unjiri atiriri anu wagi ukoguo cancer moho wahurana nayo ni mawahurana nayo kahinda karaihu na nwakinjirite twana tutirathoma ndio ni twatiririe guthoma mwili twakwa ni acokire cukuru anjirire mam siwezi kukutoshanisha na masomo mimi naacha shule hadi form 4 mimi naacha shule mam nikae na wewe nyumbani form 4 atigire thukuru mwaka uriko ndio ndari murwaru 2021 hau iko ni gwatiga thukuru atiga cukuru na ikara no ndahorirwo thimu ni principal akijira mwire tu acoke cukuru athi ageka kigeranio tondu ni maragikire ati ni registrate na ndamwitikirira githi na kigwa no rekenjire Ngai ni wega tondu ni ndacokire tukiona cukuru ingi na agicokera haha acokeragwo ukona nigetha yani ndio watoshanisha hiyo nini hiyo miaka venye ilikuwa sinaona kuna wanafunzi waliingia shule wakamaliza na miezi 6 ikasemekana ni mwaka sasa wangu alibahatikia hapo akamaliza na miezi akaingia na hiyo miezi 6 akamaliza na sasa sasa hii ako college nashukuru Mungu ako college hata kama sijalipa chochote mimi nimpatie tu makaratasi ya Kenyatta nikamwambia enda onyeshana mwambie sina namna na sijiwezi na alisoma mera kodi iliko sijui ndika engineering ya gakeke maundu maingi baragwetana na engineering sijienda shule lakini yako makie no maundu ma digital maundu ma macio matigako makie maundu ta macio ndira aya riu ndirenda gutwiria atiri tondu riria wari haha twaririe na tukiuga cancer ni yahanĩka ta yathira and now
ni urahurire no rakijira riu ni sokete na ni urakirio ni ndagitari ni sokete na ni kodo wire athikiririe te tutanaingira hau after cancer no yamenyekana ukihura in the process ya kuhurana nayo ri no harutirwo nyondo ndarutirwo nyondo ndekiro kimwe yakwa ya mbere mweri wa 6 tariki 30 2021 na ngirutwo nyondo tariki DOA no ndarutirwo 2022 January 2022 this time round reu ni iracokire uramenyire ate ni ambiriria gucoka ndamenyire ni acokire mwaka ucio wathirire last year January na ngiurura mtandao-ini muno na nini nisaidie kansa imerudi tena kisizambaye kwa mwili iko uvimbe niko naye ndikumugeta ucio dati ngemwaririe kuria UK na no kumana na goko rogoro no ni aikinya alini ngino but nashukuru tu Mungu NHF yangu ilikuwa imekwama kabisa leo we nidagikarire muno na ngicoka ngihota gwika maundu macio mothe ma test kejera Ngai ni thengi tondu ndira succeedire gwika test icio ciothe no tasiga no ni nyingi tondu nderagwo atiriri renda kwa dieta ndakinya dieta ati nduto kanyama gaka ri ndagitari wako ni mwandikaga ri acio marathi kuruta makauga hatutoi hapa iko na kuna nini hena mukiha ndio mukiha witagwo atena githungu kwena mukiha wa yani kuna hii kuna mshipa hapo hivyo so inafuata ndio dieta kubwa ndathi magikanirio go finally ngiro ru Kenya makauga thiru gathikarumo kenyewe geko kiria geko ultrasound na at the same time ni karane aruta kanyama kau riu ona aruta ndacokire ngiro atiriri ndina matathi makwa mothe wikaga ugotwaria ndagitari waku weko nyama kau ndagitari muthenya akwandikire ugathi nako rifanya limanjirira richo utuachie hizi makara kuja siku fulani na makaratasi zako zote ziache hapa tukudiscuss roga ndagitari makoragwo makinyitanira hamwe na makadiscuss makerana uria marona ni wega magwike maringi riu ni ma discuss ire makinjira atiriri report turathi kwa twari andu turathi kwa Wednesday ni Wednesday tariki 7 ni discussion yao yale atia nderirwo sasa mkae hapo tunawapatia report yenu saa hii ngira ndagitari jo etagwa abdige mwana abdi unajua tunakungojea na breaking news kijera msijali nego jiria wewe ndio wa kwanza ngimwira kijera licho unajua nini tumeona tukupeleke dieta tena ngimwira ni sawa kwa hivyo jazamba akijera ni hivyo kuko tutakupatia habari kamili tukiwa wote ni daktari wa ajira tereri sai mami enda ward number 5A Gemoria kijera enda ward number 5A sahi ngemwona daktari hapo naona sitaweza sababu sina simu ndatigeta thimu nyumba na ndathi kwa resort na